mweri 24 mweri wa gatandatu mwaka-ini wa 2024. Yes. Iyo niyo yari PG yakwa ya mwisho ya guthie iria yo twaniriire maundu kuria ma finance bill kuria State House makianirwo ni mundu ugitwa Kuria Kimani. Yes. Against uria niraugite ku mucemanio ucio bona tugombo wari ku ni ndaugire ndoire guoko iguru twina Jane Kihara tukiuga maundu macio mothe macirwo manirirwo ni munene wa bururi kaniririrwo ni chairman. Yes. Tutiagithikiririo oho mbere ni oni ni ndari ho ni ndahotete gusingo out maundu matandatu mara ndaugite matekubatara gukorwo thiini wa finance bill nimo macio mage meheragio tha icio no makiherio macereirwo muno riria andu matenda kuigua atia kana atia na nie iyo ni PG yakwa ya mwisho ya guthie na hau ni ho ndatereire imani na thirikari itu na mibango na mitaratara ya thirikari. Ona PG no yacoka gwitwo muthenya uyu ungi mweri 26 riria kura yaikio na kina kia andu magitwo kurira mahuraga ruhi ni ndiari hau na ndiathire ona ndiaumire mucie muthenya ucio na njuge PG cio ni ndonire ire wasteful muno tondu ni twaturite PG kure Naivasha thikũ 4 twacagurwo ro uguo tugicira maundu maingi muno kuu na munene wa bururi agitutwara through program ciake ciothe cia SHA cia ndui maundu macio mothe agitutwara through na tukiona mari maundu mega na nie ngiuka kumatetera muno nginya TV ni ndokiraga kiroko thaa 10 guka kumatetera ni ura ndonete mari maundu mega no ndiamenyaga kumbe ni twehithirwo maundu maya na mawatho maya mothe turareherwo kuri undu urakorwo utarehetwo thiini wa watho twehithirwo handu. Take for example ohoro wigie kuga ati ni twetikira maundu megie PPP public private partnerships ni twatwikite ni igwikwo na njira nene muno thiini wa Kenya na nie ngitikira tondu munene wa bururi augite ati kurarehwo gwakwo damu igana rimwe na athie nja ya bururi guthi gwetha andu aria meguka guciaka kuma nja ya bururi through program ya PPP. Yes. Ndikanturanyitana. Yes. Na nie ngithie nginyagia kuria irima-ini cia Nyandarua twina mubunge wa kuria Othaya tugithie nginyagia kuria irima-ini cia Nyandarua kuria rugongo biu guthi gwetha nyamu twitaga Gura Dam tukihuthira mbeca na mathaa maingi muno igikabwo nginyagia ni inyui Inoro tuthiite ku gwetha kuria damu igwakwo tukimibatithia ritwa tukimita Gura Dam tukithondeka nginyagia document ciothe tukimitwara kwi munene wa bururi na tukirwo ni mania ingira thiini wa damu cia mbere igana rimwe iria igwakwo through mubango na mutaratara wa PPP no ndaguthaitha mariria mubango ucio wambirie gutuika rolled out mundu warehirwo Kenya ati niwe PPP etagwo Adani na niwe wacokire ukagwo yake wanja otugania kwa yake wanja kiria kia ndege niwe nyamu ino uraigua mundu witwa Hombe akiuga etagwo Ketraco iyo uraigua akiuga ati yari nginyagira maundu ma kugucia waya kuma na kuguthi nako etagwo Ketraco ni ahetwo kuura kuniendagirio ati no waya ka kugucia ni ruhonge ru endagirio rwa thirikari akaheo cia kuu thiini no ni uramenya Adani ari uwe ni uwe Adani ari Adani na ni kwari Adani Adani riu na githagicokire akiingatwo na ni hora igwa ngiuga nie ni ndambiririe kwaga amani na imani na thirikari ni kuona maundu mari natwira ri maingi mao matirahinga twathi kuria twatwaririo mubango wa SHA tukiona ni mubango mwega muno tuga tukiohitukia no ningi twacoka na nginyagia tukichargewo mbeca nyingi muno no tucokete ni guigara kidogo uguo ri tukirwo mubango uyu wa SHA ri ati hari na njoherera ya bilioni 1.4 iroyo nigetha igitwarwo maundu-ini megie guthondeka system o iria system yo ndiabataraga nginya bilioni 1 nigetha ithondekwo na bilioni ici igana rimwe ria 4 ri nicio icio uregwa tukirira ati ni iroyo ni thirikari ya America kuhitukira mubango uyu wa andu ametagwo USAID warugamio na kwa horo mani ati turabatara o gucokia bilioni cigana ria cia mbeca no mubango na mutaratara wothe wa USAID tutirabatara thiini wa Kenya ici tungicokia ni maundu mothe tugukorwo tukathite tucoka ningi undu ungi naguo tweritwo gututeithia muno ri ni uhoro wingi help higher education loan board ati ni uyo ni gwathondekwo new funding model na hindi wathikiriria mubango ucio wataragirio mubango mwega muno no wathi ku implement mama ciana igiuka ikihurwo nyamu itagwo bad 4 bad 5 ciana icio ikiremwo ni guthoma nyingi ciacio no muthu ituraga mucitira hotagiye guthi cukuru ura gucoka kunjira ati mundu tani no akorwo na imani ya gucoka guthie PG icio thie gaikare thi hau tukorwo tukibangira ura tugukorwo tukinyanyasa mundu wa kawaida nikio ndaugire nie PG icio ndigucoka gucika atia ndigucoka gucithie na niko raigua mundu gwituka Hombe akiuga atiriri aha ati mathie PG icio ndiko mahitukagia ura meguthondeka barabara cia mau na ningakiuria atiriri mwagithondeka na mwahitukia ura mugithondeka kuria bunge kuria State House ri kaita githondekagwo ground